Ũmũthĩ tũrakũngũĩra thigũkũ ya Mũtheru Elizabeth wa Hungary. Gĩthomo kĩa mbere. Gũthoma kuuma ibuku rĩa kerĩ rĩa Makabei 7, kamũhari ka ĩmwe ka 20 nginya ka 31. Hĩndĩ ĩngĩ mũtumia Mũyahudi na ariũ ake 7 nĩmanyitirwo, nake mũthamaki agĩathana mahũrwo na iboko nĩguo metĩkĩre kũrĩa nyama cia ngũrwe iria ciagirĩtio nĩ watho. Nyina wao nĩwe warĩ wa kũgegania gũkĩra acio angĩ othe, na nĩagĩrĩirwo nĩ kũririkanwo. O na gũtuĩka nĩeyoneire na maitho make ariũ ake 7 makĩũragwo mũthenya o ro ũmwe-rĩ, nĩeyũmĩrĩirie na ũcamba nĩ ũndũ nĩehokete Mwathani. O na arĩ mũtumia o ro ũguo, nĩeyũmĩrĩirie ta mũndũ mũrũme, akĩarĩria ariũ ake ũmwe kwa ũmwe na rũthiomi rwao ciugo cia kũmomĩrĩria. Oigaga atĩrĩ, Ndiũĩ ũrĩa ndohire nda yaku, ti niĩ ndakũheire muoyo na mĩhũmũ kana ciĩga cia mwĩrĩ waku. Ngai ũrĩa wombire igũrũ na thĩ, andũ na kĩrĩa gĩothe kĩ muoyo, nĩwe wekire ũguo. Arĩ tha na nĩagagũcokeria rĩngĩ muoyo na mũhũmũ, tondũ nĩwe wendete mawatho make gũkĩra ũrĩa wĩyendete wee mwene. Antioku eeciragia atĩ mũtumia ũcio nĩ kũmũnyũrũria aamũnyũrũragia. Kwoguo akĩgeria o ũrĩa angĩahotire kũringĩrĩria mũriũ wa kĩhinga nda kĩa mũtumia ũcio atigane na mĩtugo ya ũndũire ya maithe make. Erĩire kamwana kau na mwĩhĩtwa atĩ geka ũguo nĩegũtũma gatonge na kagĩe na igweta. Igũrũ wa ũguo, nĩakerire atĩ nĩegũkahe wĩra mũnene thirikari-inĩ yake na akahe rĩĩtwa mũrata wa mũthamaki. No rĩrĩ, kamwana kau gatigana kũmũthikĩrĩria o na hanini. Tondũ ũcio, mũthamaki agĩĩta nyina wako, akĩmũthaitha agataare getĩkĩre kũhonokia muoyo wako. Thutha wa mũtumia ũcio gũthaithwo nĩ mũthamaki kwa ihinda iraya, agĩĩtĩkĩra gwĩka ũguo. No ainamĩrĩra hakuhĩ na mũrũwe, akĩĩritia mũimwo-nĩ-irio ũcio meciria na kwĩra mũrũwe atĩrĩ na rũthiomi rwao, Mũriũ wakwa, njiguĩra tha. Ndagũkuuire mĩeri 9 nda-inĩ yakwa, na ngĩkuongithia mĩaka 3. Nĩngũmenyereire na ngakũrera kinyagia hau ũrĩ ũmũthĩ ũyũ. Kwoguo ndagũthaitha mwana wakwa, ũbaare igũrũ na thĩ, na kĩrĩa gĩothe kĩrĩ thĩinĩ wacio. Menya wega atĩ indo icio ciothe ciombirwo nĩ Ngai kuuma kĩndũ hatarĩ. O na andũ noguo Ngai aamombire. Ndũkae gwĩtigĩra mũũragani ũyũ. Kua wĩyendeire, ũtĩithie ariũ a maitũguo, nĩguo na ũndũ wa tha cia Ngai ngakwamũkĩra rĩngĩ wĩ hamwe nao mũthenya wa kũriũkio. O na atanarĩkia kwaria, kamwana kau gakiuga atĩrĩ, Mwetereire kĩ? Ndigwathĩkĩra watho wa mũthamaki, njathĩkagĩra o maathani marĩa me watho-inĩ ũrĩa Musa aaheire maithe maitũ. Wee mũthamaki Antioku, nĩũbangĩte gwĩka andũ aitũ maũndũ moru ma mĩthemba yothe, no rĩrĩ, ndũkahota o na atĩa kũũrĩra ihera rĩrĩa Ngai agakũherithia narĩo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Tũkũmĩona kuma Thaburi 17 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Mwathani nĩ ndekwo ndĩyonagĩre ũthiũ waku, ndĩona ũthingu. Mwathani nĩ ndekwo ndĩyonagĩre ũthiũ waku, ndĩona ũthingu. Mwathani ta igua ũhoro ũrĩa wa kĩhooto, ikaya rĩrĩ rĩakwa kĩrĩthikĩrĩrie. Tega gũtũ ũigue ngĩkũhoya, na mĩromo yakwa ndĩrĩ na ũhinga. Icokia, Mwathani nĩ ndekwo ndĩyonagĩre ũthiũ waku, ndĩona ũthingu. Makinya makwa matũire makinyĩire njĩra ciaku, magũrũ makwa matikĩrĩ matindirũka. Niĩ ndĩragũkaĩra nĩ tondũ wee nĩũkũnyamũkĩria, kĩnyinamĩrĩrie gũtũ gwaku ũigue ndeto ciakwa. Icokia, Mwathani nĩ ndekwo ndĩonagĩre ũthiũ waku ndĩona ũthingu. Hitha kĩgunyĩ-inĩ kĩa mathagu maku, Mwathani ndeka ndĩonagĩre ũthiũ waku, ndahindũka njiganwo nĩ gũkuona o ũrĩa ũtariĩ. Icokia, Mwathani nĩ ndekwo ndĩonagĩre ũthiũ waku ndĩona ũthingu. Rwĩmbo rwa Injiri. Aleluya, aleluya. Mwathani nĩ wa kwĩhokwo mĩgambo-inĩ yake yothe, na ciugo ciake nĩ cia wendani. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Luka 19 11 nginya 28. Na rĩrĩ, o andũ magĩthikagĩrĩria ũhoro ũcio, Yesu akĩmahe ngerekano. Hĩndĩ ĩyo maarĩ hakuhĩ na Jerusalemu, na andũ meciragia atĩ ũthamaki wa Ngai warĩ hakuhĩ gũkinya. Nĩ ũndũ ũcio akiuga atĩrĩ, hĩndĩ ĩmwe mũndũ warĩ mũnene nĩathiire bũrũri wa kũraya agatuo mũthamaki, na arĩkia gũtuo mũthamaki acoke mũciĩ. Atanathiĩ nĩetire ndungata ciake 10, akĩnengera o ndungata mbeca ĩmwe ya thahabu, agĩciĩra atĩrĩ, cionjorithagiei nginya rĩrĩa ngacoka. No andũ a bũrũri wake matiamwendete, na kwoguo magĩtũma andũ thutha wake makoige atĩrĩ, tũtikwenda mũndũ ũyũ atuĩke mũthamaki witũ. Mũndũ ũcio nĩathiire agĩtuo mũthamaki na agĩcoka. Na rĩrĩ, akinya nĩatũmanire agĩathana etĩrwo ndungata icio anengerete mbeca, nĩgetha amenye kĩrĩa o ndungata yathũkũmĩte. Nayo ndungata ya mbere ĩgĩũka harĩ we ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, mbeca ĩrĩa waneire nĩnyoneire ingĩ 10. Nake akĩmĩĩra atĩrĩ, nĩwĩkĩte wega mũno we ndungata ĩno njega, tondũ nĩũkoretwo wĩ mwĩhokeku na tũindo tũnini, ũgũcoka gwatha matũũra 10. Nayo ndungata ya kerĩ ĩgĩũka ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, yakwa ĩrĩa wanengerire nĩnyoneire ingĩ 5. Nake akĩmĩĩra atĩrĩ, ũgũcoka gwatha matũũra 5. Nayo ndungata ĩngĩ ĩgĩũka ĩkĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, ĩno mbeca yaku, ndamĩohire na gĩtambaya ngĩmĩhitha. Nĩndagwĩtigĩrire nĩ ũndũ we wĩ mũndũ mũhahami, woyaga kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku na ũkagetha kĩrĩa ũtahandire. Nake mũnene ũcio akĩĩra ndungata ĩyo atĩrĩ, we ndungata ĩno njũru, ngũgũtuĩra na ciugo ciaku. Nĩwoĩ atĩ ndĩ mũndũ mũhahami, na atĩ njoyaga indo itarĩ ciakwa, na ngagetha kĩrĩa itahandire. Wakĩregire kũiga mbeca yakwa bengi nĩkĩ, nĩguo hĩndĩ ĩrĩa ngoka ĩgakorwo na maciaro? Mũnene ũcio agĩcoka akĩĩra andũ arĩa maarĩ hau atĩrĩ, oyai mbeca ĩyo enayo mũnengere ũrĩa wĩna 10. Nao andũ acio makĩmwĩra atĩrĩ, mũnene, githĩ ndarĩ na 10? Nake akĩmacokeria atĩrĩ, ngũmwĩra na ma atĩrĩ, mũndũ o wothe wĩna indo nĩakongererwo ingĩ nyingĩ, no ũrĩa ũtarĩ, o na kĩrĩa kĩnini enakĩo nĩagatunywo. Nao andũ acio thũ ciakwa matarendaga nduĩke mũthamaki wao, marehei haha mbere yakwa mũmorage. Nake Yesu arĩkia kuuga ũhoro ũcio, agĩthiĩ na mbere kwambata erekeire Jerusalemu. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Wĩhokeku nĩ wa bata mũno mũtũũrĩre-inĩ na ngwatanĩro-inĩ itũ na Ngai. Ta wĩyũrie atĩrĩ, nĩ maũndũ marĩkũ wonaga ta me manyinyi no nĩ wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo wĩ mwĩhokeku namo? Nĩ ũrũgamaga na ũhoro wa ma na ũgatuĩka mũramati mwega wa irathimo iria Ngai akwĩhokeire? Nĩ ũteithanagia na ũgakorwo wĩ mũtana kũrĩ athĩni? Na nĩ maũndũ marĩkũ wagĩrĩirwo nĩ gũcenjia mũtũũrĩre-inĩ waku nĩgetha ũtũkie Ngai? Ihinda nĩ rĩrĩ. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Wĩtĩkia Witũ kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Wĩtĩkia Witũ. Nĩ mathomo ma mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Wĩtĩkia Witũ ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, wĩtĩkia witũ rurumo, kana rurumo kĩciĩko.